16 kamũhari ga 13. Samueli agĩkĩoya maguta ma mĩtamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mũtwe arĩ o hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani na agĩikara nake kuuma mũthenya ũcio. Maguta marĩ hinya na ũhoti. Wa kuunanga macoki na gũthũkia magongona mothe ma nduma. Friday ya tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Nĩkuo tũgatũngana twamũkĩre maguta matheru. Namo matũteithie kuunanga, kũharagania, oro ũndũ ũmwe na gũthatia mĩbango ya mũcukani. Ũka wamũkĩre maguta matheru. Namo matwaragĩrĩrie na matũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ Friday ya tarĩki 5 September. Thĩinĩ wa mahoya ma o mweri ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ anointing service. Tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV ona Theophilus TV. Rĩakwa njĩtagwo Mũciri wa Mwangi. Na niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina na tũka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tũgakorwo namo tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ. Mahoya maya magakorwo marĩ ma anointing service na magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthiri. Kwĩ we ũngĩenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkĩrĩ kũ? Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ itũũra rĩa Ngomongo Marurui, na kũrĩa mahoya maya magakorwo makĩambĩrĩria wega thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Ĩ hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo na tũgakorwo twetereire mwĩroreri witũ. Ndũkanatĩre. Anyitwo nĩ kĩeha arĩ Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa papa pa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete. Nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11. Magĩthiĩ makĩra mwathani, mwathani ithuĩ papapapapa twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku Jesu akĩmera ndona caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene akĩmataara Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV oro hamwe na mwĩroreri wa Theophilus TV. Ha marĩtwa njĩtagwo Mũthoni wa Mbũrũ. Twĩna Wamũyũ wa Gĩcohi na twĩ haha gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa makahanĩka tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka-inĩ ũyũ. Marĩa magakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ na magatongorio nĩ our Bishop John Gĩthirĩ. Ũngĩenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ, Theophilus ĩ itũũra-inĩ rĩa Ngomongo, Marurui, along Northern Bypass. Mũrĩ anyite ũgeni. Mwĩroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kansũra Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansũra Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Thĩinĩ wa thama 33 mũraini wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩraga wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha. Tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai ona irio matingĩhoera hamwe ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku o na rĩ. O naguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguwo thĩinĩ waku o na rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩirahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho, na rũciaro rũheenania? Ciana iria ciagararaga watho, na rũciaro rũheenania. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa igĩrĩ cia hwaĩ-inĩ twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ndakũgooca mũno nĩ tondũ wa kũnjĩhokera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ gũkorwo ndĩho ngĩaria kiugo gĩaku. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩ tondũ wa kũmetĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo meho kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru kĩa mahoya ma rũcinĩ, na gũkorwo matuĩte matua mega na marũmu ma gũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku, wĩhokeku-inĩ waku, njĩra-inĩ ciaku. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo ũmenyereire kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ twacokia ngatho. Mĩthingi yothe ya Caitani, mĩthingi yothe ya mũcukani, mĩthingi yothe ya ndamathia, ĩrĩa ĩngĩharĩrĩria ita rĩa mbaara nĩũmĩng'aũranĩtie. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ndatheria rĩtwa rĩrĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai, ndatheria Theophilus Media Limited na thakame ya gatũrũme, ndamĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, Na ndetĩkia gĩkĩ nĩ gĩthima Ngai wakwa mwathani wakwa wenjeire kanitha waku. Gĩthima gĩkoragwo mũgũnda-inĩ wa mwene no kĩnyotoraga andũ aingĩ. Gĩthima nĩ gĩkoragwo kiumĩte mĩtitũ-inĩ, Ngai no nĩ kĩnyotoraga nyamũ cia gĩthaka. Mwei wa gĩthima, wĩra ũyũ nĩ waku. Ndũkaigue thĩna kana thithi ũkĩharũka gĩthima-inĩ gĩkĩ. Ndũkaigue thĩna kana thithi ũgĩũka kũrika kuo gĩthima-inĩ gĩkĩ, nĩgetha ũtũnyotore nyota wa thĩ ĩno, ngumo cia thĩ ĩno, ũtũnyotore mwĩtĩo wa thĩ ĩno, ona ũtũnyotore waganu wa thĩ ĩno, ũrĩu na ũmaraya na ũtharia, ũke ũtũnyotore nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũka ũtũnyotore ũhoi wa mĩhianano, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndũkaigue thĩna kũharũka gĩthima-inĩ gĩkĩ, nĩ tũkũnyitĩte ũgeni na nĩwe mwene kĩo, twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, Nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame wĩra-inĩ ũyũ, tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo na itonga cia thĩ. Tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wa Ngai ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, no ũtũũro wa thĩ nĩ wa mahinda na mathaa. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, tondũ ona ũtonga wa thĩ nĩ ũthiraga andũ makabaca na makagwa, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Nĩkĩo twehoka kiugo gĩaku, nĩkĩo twehoka ũnene waku, nĩkĩo twehoka ũthamaki waku. Wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tweiga harĩ we tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tweiga harĩ we tũgĩkwambararia na tũgĩkũgoca. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ o na nĩ ũrĩ hinya. Ndagũcokeria ngatho we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagũtĩĩa mũno Mwathani nĩ tondũ nĩ watindania na niĩ, na nĩ watindania na ithuĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa, twoimagara na twahũndũka. Nĩ thengiũ Jesu. Nĩ ũtũrangĩire, nĩ ũtũmenyereire, o na nĩ tuonete ũhotani waku. Nĩ tuonete hinya na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrĩithi mwega. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia, na Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ wĩ Ngai wa ma. Ndahoya Ngai wakwa Mwathani wakwa, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, o na wĩtĩkĩre gũtũruta arĩ we, kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakũgoca mũno mwene thayũ na mwene riri. Ũhotani waku nĩ ndĩwonete Mwathani, nĩ nyonete hinya na ũnene waku. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhotanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na warĩkia gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ, gũkorwo twĩho thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, twanĩrĩre tuge we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ti gĩkeno kĩa amwe arĩa makoragwo marĩ arata gũkorwo twĩ thĩinĩ wa programu-inĩ ĩno. Ti gĩkeno kĩao. No we nĩ wakinyanĩria wendi waku, Tũkorwo twĩho na tũkĩanĩrĩra na tũkiuga Jesu nĩ mwathani. Nĩ thengio Ngai. Tũtigwĩka ũrĩa andũ marenda kana ũrĩa andũ mareciria kana ũrĩa andũ maroiga. Tũgwĩka ũrĩa mũgambo waku ũratwĩra. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ kũrĩ arĩa mangĩendeka gũkorwo meho mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩ kũrĩ arĩa mangĩendwo makorwo marĩ ho mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no ũcio nĩ mũbango wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no we nĩ ithuĩ ũkũbangĩire, we nĩ ithuĩ ũkuonete. Nĩkĩo ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ithuĩ wĩhokeire, nĩ niĩ wĩhokeire. Wĩhokeire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ndaria hinya waku igũrũ rĩao, ũmatongorie, ũmarĩithie na ũmamenyerere. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa ũkoretwo ũtwaranĩte na ithuĩ mahoya ma rũcinĩ, Ngai wakwa no gatũkenia no gatũrathima, no kegocithia nĩ tondũ wa tha ciaku. Na rĩu nĩ warĩkia gũtwarana na ithuĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ na watũkinyĩria ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndagũcokeria ngatho mwathani, tondũ ũkoretwo hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ, na ũgakorwo ũgĩtũruta na ũgĩtũthomithia kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũkĩambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twerirĩria kũrutwo nĩwe, twerirĩria gũthomithio nĩwe. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ, nĩgetha tũigue na tũmenye na tũtaũkwo. Ona gwakinyanĩra tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia ũthingu, ona gwakinyanĩra tũtikinyanĩrĩtie ikĩro cia ũthingu, Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa tũiguĩrĩre tha. Nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ tũtingĩkinyanĩria ithimi, nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ tũtingĩkinyanĩria Ngai wakwa mwathani wakwa, no nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mũtũrĩre na mũikarĩre witũ, nĩ tuorotekaga mawaganu-inĩ, no tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twĩiga moko-inĩ maku mwathani mwega, tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, nĩ ũtũhotanĩire, nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai witũ, nĩ ũkoretwo ũrĩ gĩkeno gitũ, nĩ ũkoretwo ũrĩ thayũ witũ. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndagũtũgĩria Jesu mũrũ wa Ngai, nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi wa arĩithi, rĩithia ngoro citũ ona meciria maitũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku Ngai, kũrĩa matinda mũthamaki wa thamaki, matinona maũndũ maiganaine na matinahingia maũndũ mothe, maririkane no mahe thayũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai, we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno. Twĩiga harĩ we Jesu kĩgongona kĩa ma, tũĩ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ thengio mwathani. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ gariũrana nao, nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mathĩkaga nĩ tondũ witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mathikagĩrĩria kiugo gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na arĩa maranyamarĩka manyamarũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarana na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ we nĩwe twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Reke twĩre thĩ ĩno ũhoro waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na twĩre thĩ ĩno ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũgũtũra tũgocete Ngai ũrĩa we. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV ona Theophilus TV. Rĩakwa njĩtagwo Mũciri wa Mwangi. Na niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina na tũka hau gũitĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tũgakorwo namo tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ. Mahoya maya magakorwo marĩ ma anointing service na magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthiri. Kwĩ we ũngĩenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkĩrĩ kũ? Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ itũũra rĩa Ngomongo, Marurui, na kũrĩa mahoya maya magakorwo makĩambĩrĩria wega thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Ĩ hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo na tũgakorwo twetereire mwĩroreri witũ. Ndũkanatĩre. Anyitwo nĩ kĩeha orĩ Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa kwĩhokerwo mũthenya wa ũmũthĩ na kwĩhokerwo ihinda rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na gũkena nĩ kũmenya Ngai witũ nĩ Ngai na ũtugi wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ atũbangĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na atwĩhokera ithaa rĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kiugo gĩake. O harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na o harĩa ũrĩ ũigue wĩna hinya wa Ngai witũ, na gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arokũhotanĩra, Ngai arokũririkana na Ngai arokũhe thayũ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na oho mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV, ona mwena-inĩ wa YouTube mwĩ karibu sana, na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Tũtirĩgĩte gũkorwo twĩ hamwe thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, no Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai nĩ atũhotanĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ niĩ ngoretwo nyitanĩte, nganyitana, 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 na tondũ ndĩrĩ o mĩhang'o-inĩ yanyu, na yagĩrĩra no mũkũmenya nĩ yagĩrĩra, kwagĩrĩra no mũkũmenya nĩ kwagĩrĩra, niĩ ndirĩ toro, Mwathani arogocwo. No nĩ mĩhang'o ngathiĩ haha, ngathiĩ haha, ngaigua nĩ ndanoga mũno. Ona ta rĩu ũmũthĩ nĩ gũconoka ndaconoka kwaga kũingĩra ndoiga wiki ĩgũgĩthira ũguo. Ona niĩ ndĩrakĩmũ miss. Mũtikĩreke tũkĩhoe nĩgetha tũranie atĩrĩrĩ, we mĩhang'o yaku ĩkoretwo atĩa wiki ĩno, nĩgetha tũcoke tũgĩthome kiugo kĩa Ngai. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru, Ngai wĩ mũigua tha, Ngai nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ ũharaganagia ataki ciothe cia caitani. Nĩ ũharaganagia mĩgambo yothe ĩrekereirio kũrĩ andũ aku mĩũru. Nĩ ũharaganagia mahinya na morutani mothe ma ndaimono. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio igũrũ ritũ ũngĩgacĩra wĩra waguo. Gũtirĩ ciugo ingĩgacĩra wĩra-inĩ wacio. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩgacĩra umĩte kũrĩ andũ, umĩte kũrĩ thũ, umĩte kũrĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ũndũ wĩgiĩ gũthũkĩrĩria kana gũthatĩrĩria wĩra waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga wĩ mũtheru Ngai, na ndoiga nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wanjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ tu wa kũnyenda na kũnjiguĩrĩra tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa ũhete. Jehova Ngai ndirikana tu na ũnjiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa tha ciaku. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ tha ũnyite guoko arĩ we, tondũ twananyitwo moko nĩ andũ magatũgũithia. No tũnyitĩtwo guoko nĩwe tũtingĩgwa na tũtingĩthira. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maũndũ mothe na wĩra wothe ũtwĩhokeire. Tũkũruta wĩra ũyũ tũkũgocithie na tũgũkenie. Ngũruta wĩra ũyũ ndĩithie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Twacoka live. Haleluya. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Mũhana atĩa ariũ na arĩ ithe witũ? Mathanwa ma wĩra wa Ngai na mathanwa menye matikoragwo me maingĩ. Atirĩrĩri bũrũri a Mwathani mũhana atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndĩna thayũ no nĩ ngoretwo na wĩra mũingĩ na ngakorwo na mĩhang'o mĩingĩ hapa na pale na ngakorwo ngĩgĩthiũrũrũka rũgũrũ, itherero, mũhuro na kĩanda no tondũ wa wĩra ũyũ wa Ngai. Na gũtirĩ mĩhang'o thiĩte ĩkangenia ta ĩno ya wĩra wa Mwathani, tondũ Ngai nĩ onekanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo ndiagĩte kũingĩra nĩ gũtũrĩka ariũ na arĩ ithe witũ, na ndiagĩte kũingĩra atĩ nĩ kũnana. Bwana asifiwe sana. Ngoretwo ndĩho na ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno. Nĩ yarengeka ĩno Sara, tamba ũmĩrore. Ndona yathiĩ thĩ o rĩmwe. Weka wimbo. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Hallelujah. So Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩguo ngũmwĩraga hinya wa Ngai ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na mũtekũnyona mũgakoragwo mũrũgamĩte mwanya-inĩ mũno, tondũ ngoragwo mĩhang'o-inĩ ĩngĩ mĩritaritũ hanini, na ngaigua nĩ ngwenda kũhurũka, na ngaigua nĩ ngwenda kũ relax, tondũ he hĩndĩ ĩgũkinya wĩra ũyũ wagĩrĩre, he hĩndĩ ĩgũkinya wĩra ũyũ ũthakare, na ũndũ wothe no ũrĩ mũhandĩre waguo, no ũrĩ mũgethere waguo, na ũndũ wothe no ũrĩ gĩkeno kĩaguo, na no ũrĩ ruo rwaguo. Ũguo ihinda-inĩ rĩrĩa ndĩ nĩ ihinda-inĩ rĩa kũhanda mwena-inĩ wakwa, na nĩ ihinda rĩa kũhanda ũrĩa kwagĩrĩire, ũguo ndikũhanda mbeũ thombocanu, na ndikũhanda mũgũnda ũtarĩ mũrĩme. Ngũhanda mũgũnda mũrĩme, ũmunyĩtwo ithukĩ wega, mũgũnda ũharĩrĩirio wega, na ona inyuĩ no mũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũguo ngera Ngai nĩ thengiũ, nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mũrĩ kĩrathimo na mũrũgamĩte mwanya-inĩ, na nĩ aingĩ anyu nĩ makoragwo magĩkĩndũmĩra audio, aingĩ anyu nĩ magĩkoragwo makĩndũmĩra message, na aingĩ anyu magagĩkorwo makĩhoya na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na mũno mũno mũgakorwo mũtataganĩirie. Ũguo ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno na ngatĩa Ngai mũno. He mũthenya ũmwe ndĩrainũkire ndĩ mũnogu mũno, na ndĩrainũka ndĩ mũnogu, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũndũ atĩ nginya kũnyua tũmaĩ nĩ thĩna. Ũkaigua mwĩrĩ ũcio wothe nĩ mũnogu, na mĩnoga ĩngĩ ĩkoragwo arĩ o mbara. Nginya ona kũhingũria maitho ũguo nĩ ũraigua nĩ manogu, tondũ nayo maũndũ marĩa meho nĩ gũteng'era na mĩena yothe na yumaga rũhuho, nĩ kũrĩma mũgũnda ũtigĩrĩre nĩ wahanda mbeũ iria njega. Ngĩnoga ngĩnoga ngĩigĩrĩra gĩtanda-inĩ o kiumia gĩkĩ, nginya toro wagage nĩ mĩnoga. Bwana asifiwe sana. Nginya ngĩũria Ngai, mĩnoga ĩno rĩ nĩ ya kuma na kũrĩ we, nĩ ya wĩra ũrĩa ndutĩte, nĩ ya ũrĩa ndatinda tu, kana harĩ ũndũ ũngĩ. Hakĩgĩa kana kahũrire thimũ. Niĩ ndirĩ hũthĩra ya kwaga kuoya thimũ ya mũndũ, na ũngĩona itekuoya thimũ yaku, ĩ wona itekuoya thimũ yaku, kana wona itegũcokia message yaku, tiga gũtinda ũkĩnũmanĩrĩria message, onacio nĩ inogagia mũndũ. No mũndũ mũgĩ andĩka message ĩmwe nĩ ĩiganaga. Kĩrimũ nĩkĩo kĩrũmanagĩria message ta 500, ĩ ndũroya, no kũni blue tick. Na ũngĩona mũndũ wa kũ blue tick ngwĩraga nĩ akuona, akorwo akuonete. Hakĩgĩa kana kahũra thimũ. Gakĩnjĩra, ngĩrwo nĩ mamu wao, ĩhĩ, nĩ kana gaka gakwa gekwendaga gũkũgeithia. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, mĩnoga ĩno rĩ, kana nĩko gekwendaga kũngeithia. Hello, gakĩnjĩra, hello Bishop, nilikuwa nataka kukuambia Mungu anakupenda sana sana sana. Ndiamenyire kana karĩ kahĩĩ kana kairĩtu, na ndiendire kũũria mamu wao. Ngĩigua mwĩrĩ wothe wagamba hwa, na gakĩnjĩra nĩ tũgakĩonana Sunday. Bwana asifiwe sana. Na twana twa njatha-inĩ nĩ ndĩtwendete na ndirĩ twana thũire. Na reke ngwĩre, Nĩ tũkaga hau tũgĩkororaga no kona gaka nĩ gwĩkororithia tu o kahoerwo tondũ nĩ metĩkĩtie ũhoro wa mahoya mũno. Ngĩigua mwana ũcio arathima ngoro yakwa na kiugo kĩhũthũ mũno. Ngĩona oo mĩnoga ĩno ĩmwe rĩ ĩbataraga kwarĩrio, ĩbataraga word of encouragement. Matũkũya mamwe rĩ mabataraga kuorotwo, marakara mamwe mabataire kuorotwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũhoro ũcio ũgĩkĩra ngoro ĩno yakwa hinya, na rĩu ngaigua mĩnoga ĩyo nĩ yakuo, nĩ yathiĩ. No ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ tondũ nĩ mũgambo wa Ngai wagereire harĩ kana. Ngĩra Ngai nyuma mũnogu mũno, na nĩ ngũkoretwo ngĩkũria kana mĩnoga ĩno wĩho thĩinĩ wayo, kana nĩ ya kawaida, kana nĩ ya kũhũrwo. No ndingĩhũrwo, ndingĩtĩkĩra mbara itetĩkaga cia kũhũrwo njage kũingĩra mĩtambo-inĩ. Hau mũnyite mũno. Ũngĩona ta naingĩra, ndinaga kũingĩra nĩ ũndũ wa ũndũ. Nĩ maũndũ maitũ, nĩ maũndũ makwa na maku na ma kĩgongona kĩa Ngai. Ngĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ wandathima na kiugo kuma kanua-inĩ ka mwana. Ti Bishop, nilikuwa nataka kukuambia Mungu anakupenda sana sana sana, Mungu anakupenda. Ngĩigua meciria ta magarũranio, ta megũkomete mwena ũmwe, magarũranio manogoke makome mwena ũyũ ũngĩ. Ngĩigua ngoro ĩyo yakwa ta ĩgũikarĩte na mwena, na ngĩigua ta yatirwo. Ngĩigua mwĩrĩ ũcio wakwa ta ũgũthirĩtwo nĩ hinya, no ngĩigua nĩ wongerereka hinya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rekei ndĩmwĩre gũkena waigua kiugo kĩa Ngai gĩkiuga nĩ arĩa mahũtagĩra na arĩa manogagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu. Ũguo nĩguo nĩ kũhũta ũkanoga ũkahang'a. Ngona ona ndaingĩra mĩtambo-inĩ ngũka kũmũhe maũndũ matamũbatiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngakiuga ĩkĩrwo repeat. Rĩu rũcinĩ ngĩũkĩra ngaigua ndirahota gũkĩria mũtwe. Ndarora line up ya wĩra ũrĩa wĩ mbere, na andũ na thimũ na arwaru, ariũ na arĩ ithe witũ, andũ nĩ arwaru. Ũkamenya ndiĩtobora, ke ndige kũingĩra mĩtambo-inĩ, thiĩ hang'e mĩhang'o ĩno, tondũ ndamĩhang'a no ĩgũthira na ihinda no rĩgũkinya. Na nĩ hoire tũmaĩ, Sara, nĩ ngwendaga ũhe tũmaĩ hau, na Ngai witũ nĩ egũgĩkũrathima. Ngaigua nĩ ndanogoka, nĩ ndahurũka, tondũ wĩra ũcio nĩ ndamenya nĩ ũgũthira no thikũ nyinyi. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rekei ndĩmwĩre, tuĩkai atiri na atirĩrĩri a wĩra ũyũ wa Ngai. Mũtigakue ngoro na mũtikorwo nĩ hinya, mũtikorwo nĩ thayũ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Mũtikamake nĩ mbara iria irarahũka. Maandĩko moigĩte nĩ gũgoka akristo aingĩ a maheni, na magoka makĩĩtaga ũũ na ũũ. Mũtikae kũmaka nĩ maũndũ marĩa mũrona kana marĩa mũraigua. Mũndũ nĩ ethomere kiugo kĩa Ngai na etaũkĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Iganwoi nĩ wega wa Ngai na mũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo ngakwĩra nĩ ngatho mũno, tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ ũteithio mũnene kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ũkoretwo ũrĩ ũteithio mũnene wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Nĩ ũkoretwo ũrĩ hinya mũingĩ ũkĩhũthĩka Nginya ona repeat-inĩ ũgakoragwo wĩ kuo kanitha throughout. We ndũingĩraga rĩrĩa pastor ekuo kana rĩrĩa bishop ekuo, we ũingĩraga hĩndĩ ciothe. Ũguo Ngai akũrathime. Ũguo ngoretwo ndĩna wĩra ũcio mũingĩ na ngakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa kũhe wĩra wa kũruta. No kĩrĩa ndĩrahanda nĩ mũkũgetha. Na ndigetha ndĩ nyiki, tũkũgetha ithuothe. Ona mbembe ndahanda tũrĩaga ithuothe. Ona waru ndahanda tũrĩaga ithuothe. Ona arĩa me mabũrũri ma na nja rĩ, kũrĩ mũndũ wanyu wĩ gũkũ Kenya ũrĩaga. Na mũkoiga ameni. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime mũno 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 nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria wanyu na nĩ tondũ wa hinya wanyu. Na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tumũra. Ah, na Ngai amwĩke maũndũ mega mena hinya na mena ũhoti. Ah, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega na nĩ mũthenya mũrathime tondũ ngwĩciria noguo mũthenya ũrĩa itanakiumagara kĩroko na noguo mũthenya ũrĩa ndakĩhana ta ndatinda gũkũ, no Ngai witũ akĩrĩ mũtugi na nĩkĩo ndathikĩrĩria ndaigua nĩ hurahurũkĩte hanini, no nginya njũke ndĩmũgeithie. Na akorwo nĩ mwageithĩka muge ĩĩ nĩ twageithĩka Archbishop John Githiri. Bishop John Githiri, thank you. Ah, ũguo nĩ mũngenetie nĩ tondũ wa wĩra mwega mũrutĩte. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ũiru. Ũiru. Tandĩka na capital letter ũiru. Ũiru nĩ ũninanaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũiru nĩ ũraganaga. Ũiru nĩ ũninanaga na nĩ ũraganaga. Na tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya ndĩmũhe rũgano ruothe ona rwa mĩnoga ĩyo ĩho, nĩ gũkena mũgakena. No mĩnoga ĩno ndĩranoga nĩ tondũ wa kiugo ũiru. Nĩ tondũ wa kiugo ũiru. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ndũkanone kĩbandĩ kĩa mũndũ bara ũgĩte. Na ndũkanone document ya mũndũ bara ũmĩte. Ndona nĩ mwacokia wega andũ a Ngai. Ĩni. Na ndona nĩ mwageithĩka inyuothe. Ũguo na inyuĩ ũguo na inyuĩ nĩ mũkũmicĩte nĩ gwĩtua mũgwĩtuaga haha. Hĩĩ. Ũguo na inyuĩ no mũkũmicĩte ũrĩa ngũmũmicĩte andũ a Ngai. Nĩ mũĩ tũrutaga wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe. Mĩnoga ĩrĩa nogete kiumia gĩkĩ na kiumia kĩu gĩthirĩte nĩ mĩnoga ya ũiru wa mũndũ. Mũndũ wahandire mbeũ ya ũiru. Nĩ ndĩciragia na ũndũ ũcio nĩ ndĩrawĩciririe, ndikuga nĩ ndĩciragia, nĩ ndĩrawĩciririe na ndĩraigua ruo rwa habiri. Ndĩraigua ruo rũnene mũno rwa habiri. Na ndĩra imagine macakaya magĩkwo kwa habiri mũciĩ. Nĩ tondũ wa mbeũ ya ũiru. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa mbeũ ya ũiru macakaya makĩoneka. Nĩ indo nyingĩ mũno ciũragĩtwo nĩ kĩgongona kĩa ũiru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũĩ ona thĩna ũmwe ũragerera thĩinĩ waguo nĩ ũiru wa your sister. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kiugo ũiru. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ andũ aingĩ materethaga tondũ nĩ moragirwo nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Nĩ kũrĩ andũ moragirwo physical death na nĩ kũrĩ andũ moragirwo spiritual death. Nĩ njarĩtie na atungatĩri mũno mahingĩte makanitha. Na ndĩrakora twĩ raini ya gatano thĩinĩ wa Ezekieli 8. Rekei ndĩmwĩre ariũ na arĩ ithe witũ, gũtirĩ andũ maronũhana ta andũ a kanitha. Ta reke ngũcokerere thĩinĩ wa raini ya gatandatũ, Ezekieli chapter 8, tondũ tũrathoma ibuku rĩa Ezekieli mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na Lucy ndũkanjũrie, tũmaĩ tũu ti tũhehu mũno. Lucy Njoroge, ndũkanjũrie tondũ njĩraga nĩ ũkũnjugithia ihoya rĩa tomba ndanyua maĩ mahehu ndarwara homa. Ti tũhehu mũno, no twĩna cama mũno tondũ we ti tũhehu biũ. Tũtirĩkĩtie. Nĩ kamũrimũ karĩa ndĩmwĩraga ga gĩthirĩ ga kwĩyethera. Ndithekagĩrĩra andũ arĩa addict na maũndũ. Tondũ niĩ tũindo tũhehu nĩ twanjikarĩire. No mũnganĩrie Lucy ndakanjugithie ihoya ningĩ rĩa tomba. Hallelujah. Ngĩmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Njarĩtie na atungatĩri ũmwe ũmwe 17. Mahingĩte igongona, igongona ikoragwo na igathikwo nĩ roho wa ũiru nginya rĩu ũmũthĩ. Amwe ndĩrabocwo gũthiĩ kwao, akanjĩra ũyũ nĩ mwako, nyũmba nĩ ndarĩhĩte mĩaka 2, instrument ci haha, itĩ nĩ ici, no gwathire ũũ no ũũ no ũũ. Na gatagatĩ ka igongona icio, athuri acio njerete igongona ciao, 2 tu nocio itagũithĩtio nĩ atumia. Icio ingĩ ciothe igũithĩtio nĩ atumia arĩa mahikĩtio nĩ atungatĩri acio, na nĩ megũka show rĩmwe. Ndĩmerire nĩ tũgũthondeka program ĩtagwo Njera ya Wendo. Tondũ kũrĩ andũ matũraga njera-inĩ ya wendo nĩgetha mũndũ ndakae kwĩhia na ndakae kũmenyekana nĩ arateirwo kana nĩ arateanire. Ĩyo ngũthondeka ĩ atungatĩri erĩ tu, no kanitha wao ũhingĩtwo nĩ tondũ wa maũndũ tofauti na arĩa angĩ. Nĩ tũkũgĩa na program ya Njera ya Wendo. Ira nĩguo ndĩroririe Ngai rĩu mwathani rĩ, andũ aya othe wandehera ndorie kũ? Andũ aya othe wanengera akĩ? Na maroka makĩrĩraga mena ruo rwa ngoro. No othe gũtirĩ ũrerana na ũngĩ, ariũ na arĩ ithe witũ maroka makanjĩra niĩ ndaiguithĩka harĩ we nĩho ngohonera. Kũrĩ ũngĩ ũrokĩte nginya na title deed ya kanitha. Oya title deed ici ũikare nacio. Oya macini ici wenda kwendia wendie, niĩ nĩndanoga. Ngamwĩra ca, ikara na title deed ciaku na ũthikĩrĩrie. Rekei ndĩmwĩre, rĩrĩa njũkĩraga ngona kũrĩ andũ woro-inĩ ona itarĩ kuo, ũkoragwo wakĩte kanitha wa Ngai kũndũ kũraihu mũno, ũkoragwo ũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai kũndũ kũraihu mũno. Nĩ ta mũndũ athiĩte akona kĩanda gĩa kũrĩrĩra handũ. Andũ a Ngai, kĩgongona kĩa ũiru nĩkĩo kĩraoparĩti makanitha-inĩ, nĩkĩo kĩraoparĩti kũndũ guothe, tondũ andũ marenda kũninana na kũnina arĩa angĩ, na mũkũnini arenda akorwo nĩwe wĩ igũrũ, ũkarigwo we nĩwe ũ. Na ndakwĩra gatagatĩ-inĩ ka igongona igĩrĩ tu, nocio itagũithĩtio nĩ atumia arĩa mahikĩtio nĩ atungatĩri acio. Ngarigwo ka kũrathiĩ atĩa. Kwĩna ruo, rũgamai ariũ na arĩ a Ithe witũ, tũtungate Ngai ũrĩa we. Na nĩkĩo ndakwa nĩ ngũcoka na thutha hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 8, na nĩ ũhoro twathomire mũno, raini ya 6, na ũthikĩrĩrie ũigue. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, raini ya 6, aca nĩ ya 5, tareke twanjie ya 5, sorry, ya 5 na ya 6, ndũgatharie ĩyo Sara, reke twambe tũmĩthome, no nĩ tũgũcoka tũthome raini ya 5. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩ ũrona ũrĩa mareka? Naguo ũguo nĩ ta gũkũũria kana nĩ ũrona maũndũ manene ma thahu marĩa andũ a nyũmba ya Isiraeli mareka ho, magatũma nyume handũ hakwa harĩa haamũre, ndĩyũrĩre thiĩ kũndũ kũraya mũno. No rĩrĩ, nĩ ũgũcoka wĩyonere maũndũ mangĩ ma thahu manene makĩria. Atĩ mũrũ wa mũndũ, nĩ ũrona ũrĩa mareka? Nĩ wona ũrĩa mũndũ ũcio anjĩka? Nĩ mũrona ũrĩa atungatĩri mekĩtwo nĩ atumia ao? Nĩ mũrona? Andũ mena maitho ma kuona no matirona, andũ mena matũ ma kũigua no matiraigua. Tareke tũcoke na thutha hanini, laini ya 5, tondũ nĩyo ngwendaga tũthome. Hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ta inamũra maitho maku rĩu, ũmarorie njĩra ĩrĩa ĩrorete gathigathini. Na niĩ ngĩkĩinamũra maitho, ngĩmaroria njĩra ya gathigathini. Na atĩrĩrĩ, mwena ũrĩa ũrorete gathigathini wa kĩhingo gĩa kĩgongona-inĩ-rĩ, nĩkuo mũhianano ũcio wa ũiru warĩ itonyero-inĩ rĩakĩo. Mũhianano wa ũiru. Atĩ mwena ũrĩa ũrorete gathigathini wa kĩhingo gĩa kĩgongona-inĩ-rĩ, nĩkuo mũhianano ũcio wa ũiru warĩ itonyero-inĩ rĩakĩo. Inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo nĩ Mwathani. Kĩgongona kĩa ũiru nĩ gĩtonyete na gĩkarũgama itonyero-inĩ rĩa kwanyu. Kĩgongona kĩa ũiru. Na nĩkĩo ũrona andũ othe marageria kũragana na mĩario. Ti kwenda. Ti kwenda. Mũrũ wa mũndũ nĩ kwĩrwerirwo inamũra maitho. Mũrũ wa mũndũ inamũra maitho maku rĩu. Inamũra maitho maku rĩu mũrũ wa mũndũ. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩ ũrona ũrĩa mareka? Mũrũ wa mũndũ, inamũra maitho maku rĩu. Wainamũra maitho maku mũrũ wa mũndũ, nĩ ũrona ũrĩa mareka. Ngai nĩ atũteithie, Ngai nĩ atũteithie. Ũmarorie njĩra ĩrĩa ĩrorete gathigathini. Na niĩ ngĩkĩinamũra maitho ngĩmaroria njĩra ya gathigathini, na atĩrĩrĩ, mwena ũrĩa ũrorete gathigathini wa kĩhingo gĩa kĩgongona-inĩ-rĩ, nĩkuo mũhianano ũcio wa ũiru warĩ o itonyero-inĩ rĩakĩo. Nĩkuo warĩ o itonyero-inĩ rĩakĩo. Igongona rĩu nĩ kũrĩmana irarĩmana mitandao-inĩ. Ahunjia nĩ kũrĩmana mararĩmana, nĩ kũhũrana marahũrana nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa ũiru kĩrĩa kĩrũgamĩte itonyero-inĩ o rĩa mũndũ o rĩa mũndũ o rĩa mũndũ. Tigai gũcindana kũrumana andũ a Ngai. Tigai gũcindana gũcokanĩria aria na arĩa ithe witũ. Tungatai Ngai inyuothe mũrĩ ndungata. Ngai ũyũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai ũyũ nĩ atũhotanĩre. Tondũ kwĩna thĩna. Thĩna ũyũ wothe ũroneka nĩkĩ? Ũroneka nĩ tondũ wa ũiru. Gũtirĩ mũndũ ũrenda gũkĩrwo na gũtirĩ mũndũ ũtaraiguĩra ũrĩa ũngĩ ũiru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũhe hinya. Ũmwe mũtungatĩri ngoro yakwa ĩrendire mũno mathire makĩracia kwa mũtumia. Baba wa mũtumia agĩkĩoya mbeca iria agĩthiĩte kũracĩrio na ciarĩ mbeca nyingĩ. Akĩũra agĩthiĩ gwa Gacungu agĩciria na Gacungu. Akĩũra agĩthiĩ akĩrĩa na mũmaraya. Nĩguo marakiugaga. Mũtungatĩri ũyũ werũ tondũ nĩ agĩtuagĩrwo na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ndaririe akiuga mũthuri ũcio mbeca icio nĩ ciake, nĩeke ũrĩa ekwenda nacio. Mũtumia akĩmwĩra ndũngĩ support roho wa ũmaraya wĩ thĩinĩ wa baba witũ. Nake akĩmwĩra ti kũ support ndĩraũ support, no ndingĩhota gũthiĩ kwĩra my father in law mbeca ciake ekũhũthĩra atĩa. Ndangĩhota gũthiĩ kũmwĩra. Mbara yambĩrĩirie hau na nĩ mbara nditũ tondũ nĩ mbara ĩrahutia nginya aciari na ciĩko ciao. Gũkĩrĩ maũndũ mangĩ maritũ mũno ma thĩinĩ tũkĩarĩtie na tuonete na tũkĩrĩkanĩire nao. Roho wa ũiru ũgĩtonya akĩrwo na nĩ etĩaga nĩ gũgĩtonga na akĩambĩrĩria kuoherwo indo ciake oime ainũke kana thame kũu agaikarage kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mbara ĩkaneneha kĩgongona kĩa ũiru gĩkonekana maũndũ-inĩ mothe. Na ũhoro rĩrĩa twaũthomaga Mũririkane no twahingĩrire mũno haha ũhoro wa kĩgongona kĩa ũiru. Na nĩ wona no ũhoro wa Ngai aratũcokia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kĩgongona kĩa ũiru nĩkĩo kĩ mĩtambo-inĩ na nĩ mũgwĩtĩkania nani. Rĩu ona hakinyĩte handũ andũ nĩ marathima na hinya. Nũ ũngĩhota kuoha ũrĩa ũngĩ mũno? Mũndũ wa Ngai ndarumanaga. Kanua ka mũndũ wa Ngai nĩ ga kũrathima, no ti ga kũruma. Nĩ kĩgongona kĩa ũiru kĩambararĩte na gĩkang'ethera wĩra wa Ngai kĩhingo-inĩ. Na kwĩna ruo na kwĩna thĩna ariũ na arĩ ithe witũ. Ũkĩrai nĩgetha tũhoe Ngai. Atĩ rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii Danieli, hĩndĩ ĩyo mũthaithi Ngai nĩ amenye. Ongorwo kwĩ ihinda andũ magĩte tha nĩ tondũ wa roho wa ũiru, nĩ ihinda rĩrĩ. Roho wa ũiru ũrambarara na ũkambatĩra ũtukũ na mũthenya. Na ũiru ndũngĩhota gũtũria kiugo kĩa Ngai. Ũiru ndũngĩhota gũtũria ũthingu na ũtheru. Na kĩgongona kĩa ũiru nĩkĩo kĩhũthagĩrwo nĩ madiviners. Deviation spirit ĩ kĩgongona-inĩ kĩu kĩa ũiru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ ngwĩka atĩa njokerere andũ na njokerere andũ. Njokerere na njokerere rĩngĩ. Njĩre andũ tigai roho wa ũiru. Tigai kũninana nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Mĩciĩ mũthuri na mũtumia mahĩtania maratwarana mĩtambo-inĩ nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Makoraganĩre kuo. Makanĩkanĩre kuo. Kĩgongona kĩa ũiru nĩ kĩroka gĩtukanĩte na ndaimono ya ũrimũ. Nĩ kĩroka gĩtukanĩte na ndaimono ya ũrimũ. Ariũ na arĩ ithe witũ arahũkai ahoi Ngai. Tondũ ũrimũ ũrĩa wĩkuo nenda-inĩ ti wa Ngai witũ. Niĩ njaragĩria andũ kiugo kĩa Ngai. Na ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota gwĩka ũkĩrakanĩte na ũcio. No nĩ nyonete ũndũ mũritũ wa kĩgongona kĩa ũiru. Atĩ na ũndũ ũyũ ũratũma Jehova Ngai oime handũ hake harĩa haamũre nĩgetha adili na maũndũ marĩa meho. Na aroima handũ harĩa haamũre nĩ tondũ ũiru wĩ harĩa itonyero-inĩ rĩa hekarũ. Itonyero-inĩ rĩa gwaku nyũmba nĩho ũiru arũgamĩte. Itonyero-inĩ rĩa ngĩti yaku nĩkĩo ũkoraga mũtumia ainamĩrĩire agĩcũthĩrĩria ngĩti-inĩ yaku one nĩkĩ gĩ thĩinĩ. Na nĩ makaga tondũ atumia na ihĩĩ nĩo me mĩtugo ĩyo. Kĩhĩĩ nĩkĩo kĩrũthagĩrĩria kĩone, ndiũĩ kĩona arabu. Mũtumia nake nĩwe ũrũthagĩrĩria one. Ndiũĩ kana nĩonekana gwĩ kĩraĩ kĩ nja kana nĩ kĩĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai nĩ anjehererie roho wa ũiru na Ngai akwehererie roho wa ũiru. Na itonyero-inĩ rĩa nyũmba citũ gũkorwo nĩ roho wa Ngai ũrũgamĩte kuo. Nĩ araika a mwathani marũgamĩte kuo. Araika a thayũ. Ngai arohe ngoro ĩno yakwa thayũ. Ngai arohe meciria makwa thayũ. Ngai arohe ngoro yaku thayũ. Na he meciria maku thayũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro ũmakĩtie mũno. Nĩ ũhoro ũmakĩtie mũno. Na ndakwĩra ndĩna hunjia 17, 18 mahingĩte igongona ciao nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Mahingĩte wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa wĩra wa ũiru. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, kĩgongona gĩkĩ kĩa ũiru rĩ, ndiũĩ kana nĩ wakĩona. Ta njokeria hanini mĩtambo-inĩ thĩinĩ wa wall-inĩ yakwa ĩ, ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũrataũkwo atĩa nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa ũiru? Ũrataũkwo atĩa? Tondũ no anjirwo andĩkĩte atĩrĩrĩ, na thĩinĩ, sorry, nyuma gũkũruta, naniĩ hihinyire kũ. Na thĩinĩ wa Revelation nĩ wathomire mũno na ihinda inene ũhoro wa Mũanikolai. Ĩĩ nĩ twathomire ũhoro wa Mũanikolai mũno. Ta nyandĩkĩra ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũrataũkwo nĩ ũhoro ũcio ndĩraria wa kĩgongona kĩa ũiru? Andũ maraninana nyũmba-inĩ ciao. Andũ maraninanĩra makanitha-inĩ. Andũ maraninanĩra rĩera-inĩ. Ta nyandĩkĩra ũnjĩre kana nĩ ũrataũkwo nĩ ũhoro wa kĩgongona kĩa ũiru ũguo ndagũtarĩria. Tondũ no nginya ũkorwo nĩ ũranyita ũndũ. Na wakorwo ndũranyita ũndũ ũmenye tũtirĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthiĩ na mbere. Raini ya gatandatũ tũmĩthomete tũmĩnyitithanie na ya mũgwanja. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩ ũrona ũrĩa mareka. Naguo ũguo nĩ ta gũkũũria kana nĩ ũrona maũndũ manene ma thahu marĩa andũ a nyũmba ya Isiraeli mareka ho, magatũma nyume handũ hakwa harĩa haamũre ndĩyũrĩre, thiĩ kũndũ kũraya mũno. No rĩrĩ, nĩ ũgũcoka wĩyonere maũndũ mangĩ ma thahu manene mũno. Me thahu manene makĩria. Ĩĩ nĩ makĩria hau ũguo. Raini ya mũgwanja ĩkoiga atĩrĩrĩ mũno mwarĩ wa Ithe witũ. Nake akĩndwara mũrango-inĩ wa nja ĩyo, na rĩrĩa ndacũthĩrĩirie ngĩkĩona karima rũthingo-inĩ. Ugai amen. Ndona karima gegwĩka atĩa? Hĩndĩ ĩyo nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, rĩu ta aramia karima kau ke rũthingo-inĩ. Na rĩrĩa ndatharirie rũthingo o hau karima-inĩ kau, ngĩcoka ngĩona mũrango. O rĩrĩ wenogia nĩ gwĩka ũndũ, rĩrĩ wanoga nginya nĩ gũtũra karima na kwararamia karima, O rĩrĩ watũra karima gaceke mũno na karĩkia gũtũrĩkana, ah, ũkona mũrango, ah, mũrango uma o haha. Rekei tweherie maruo marĩa tũragererio na marĩa tũragerera thĩinĩ wamo. Nĩ karima, no mwena ũyũ waku wa ũrĩo na wa ũmotho nĩ ũkuona mũrango wĩna rĩingĩrĩro rĩega, nĩ ũkuona mũrango wĩna ũtugi wa Ngai, mũrango mũthaka gũkĩra ũcio ũhingĩtwo, mũrango ũtekũbutha. Ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mũndũ ũcio ũrakũrĩria nĩ atige gũkũrĩria. He mũndũ ũngĩ wĩtagwo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩna hinya gũkĩra mũndũ ũcio ũrakũrĩria. Mũndũ ũcio ũragũtega na mĩtego ya maũndũ matiganĩte nĩ atige gũgwĩkĩra kĩeha, wakorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai. Mũndũ ũcio ũrakũhingĩrĩria ndũkahe kumĩra, tiga kũinaina. Kwĩna ũndũ ũngĩ Ngai akũharĩrĩirie, kwĩna ũndũ ũngĩ Ngai agũthondekeire. Bwana asifiwe sana. Na ti kũhũta andũ a Ngai, niĩ ndĩrĩ o kĩrĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩ kĩmũhianano kĩna hinya mũno, kĩna hinya mũru mũno wa ndaimono, na nĩkĩo kiumĩtwo thutha nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ, na maciaro makĩo nĩ kũninana. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire twagĩre cira wa athuri gĩtĩo? Nĩkĩ gĩatũmire twagĩre cira wa athuri gĩtĩo? Onokorwo athuri no magĩtukanirie rĩ, nĩ kũrĩ athuri athurania maũndũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nũ woigire cira wothe no nginya ũcokio media-inĩ? Ngai ĩno ya media nĩ mũkũhota kũmĩtiria rĩrĩa mũgũtua gũtira maũndũ manyu. Ngai witũ nĩ atũteithie. Atĩ nĩ kĩmũhianano kĩna hinya mũru mũno wa ndaimono, na nĩkĩo kiumĩtwo thutha nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ, na maciaro makĩo nĩ kũninana. Amen. Ũcio nĩ wanja watwĩra ũguo. Nĩ statement njega mũno, na nĩ statement very clear. Wanjiru akoiga atĩrĩrĩ, kĩgongona kĩa ũiru nĩ mũhianano ũigĩtwo itonyero-inĩ nĩguo gĩkaharagania na kũhurunja na kũnina kĩĩhithe mũno, tondũ arĩa me kũraya na itonyero matingĩtaũkwo tondũ wa roho wa gwĩtua nĩ Anikorai. Hallelujah. Tondũ wa roho wa gwĩtua nĩ Anikorai. Ũcio agakiuga amen. Ũyũ nake akoiga atĩrĩrĩ, nĩ roho ũrĩa warĩ na Jezebel makĩũraga Nabothu. Ũcio nĩ ahutia harĩa ho nake. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa Nikolai onaguo nĩ twaũtaũkwo, nĩ tũũthomete mũno. Ta njĩra mũthamaki akĩigua ũiru nĩ kamũgũnda kamũcororua ka biti 3 gũthiĩ ũguo biti, akaigua ũru agatũkoyana, akaigua ũiru agatũkoyana. Nake mũthamaki akĩiyũrwo nĩ marakara. Nĩ arũme ta aya mekwenda iboko, nginya heagwo irio akarega. Kababa ndũkũrĩa, kababa ndũkũnyua, ndingĩnyua, ndikwenda irio cianyu. Ngai. Gĩkuũ gĩkĩoneka igũrũ rĩa ũiru kĩa Nabothu. Mwathani Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogocwo. Gĩkuũ kĩa Nabothu gĩkĩoneka nĩ tondũ wa mũndũrũme waga kũrĩa gwake, atĩ nĩaigua ũiru mũno nĩ mũgũnda ũcio wa Nabothu. Tonje mũthamaki athaithagĩrwo irio, niĩ ndingĩgũthaitha niĩ. Nĩkĩo njĩraga athuri a njatha-inĩ tũkarĩa tũkahũna. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Amen. Atĩ nake akĩndwara mũrango-inĩ wa na nja ĩyo thĩinĩ wa raini ya mũgwanja, na rĩrĩa ndacũthĩrĩirie ngĩona karima rũthingo-inĩ. Rĩu karima karenda kuga atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Raini ya kanana, hĩndĩ ĩyo nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, rĩu taramia karima kau ke rũthingo-inĩ. Na rĩrĩa ndatharirie rũthingo o hau kĩrĩma-inĩ kĩu, ngĩcoka ngĩona mũrango. O rĩrĩa ndarĩkia kũruta wĩra mũritũ, ngĩcoka ngĩona mũrango. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, ta tonya wone waganu wa maũndũ ma thahu marĩa mareka ho. Haleluya! Atĩ ta tonya wone, tonya wone maũndũ me thahu marĩa mareka ho. Haleluya! Ngai nĩ Ngai. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene ũhoti. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Tũtigithũkanie na kĩgongona gĩa kwĩrirĩria na nokĩo kĩgongona kĩa ũiru. Tuohore roho-inĩ wothe wa ũiru nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Tuohore roho-inĩ wothe wa ũiru nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩguo thatĩtie wĩra waku kĩũmbe. Nĩguo thatĩtie kĩgongona gĩaku kĩũmbe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra Ngai tũiguĩrĩre tha. Ũtũtigithũkanie tu na kĩgongona kĩa ũiru. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti, mũrĩithi ũrĩ hinya. Ũtũtigithũkanie na kĩgongona kĩa ũiru. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Ũiru nĩ ũtũmĩte wĩra ũritũhe. Ũiru nĩ ũritũhĩtie mawĩra. No nĩ twakũhoya, nĩ twagũthaitha tu Ngai. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku. Twehererie tu kĩgongona kĩa ũiru. Twehererie tu igongona iria tũimĩranĩtie ngoro nacio tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩticenjagia ona kana rĩkagarũrũka. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hinya-inĩ witũ. Wĩ Ngai ũhotani-inĩ witũ. Twĩiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Na twĩre Ngai ciugo ici, nĩ twaregana na gũtongorio nĩ kĩgongona kĩa ũiru. Nĩ twaregana na gũtongorio nĩ kĩgongona kĩa ũiru. Nĩ twaregana gũtongorio na kĩgongona kĩa ũiru Mwathani. Igua tha mũrĩithi ũrĩ tha. Ũiru nĩguo ũraciara gĩkuũ. Ũiru nĩguo ũraciara ũtunyani. Ũiru nĩguo ũraciara ũhahami. Na nĩ matitherũ wĩ Ngai tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri. Nĩ mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũrĩa wa ma, akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheru. Na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ. Mwĩmenyererei ngoro ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta. Na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ, mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata. Na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega, no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria mathathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa tũmenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka. Mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna, thũ cia ũhoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa tũmenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka. Mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna, thũ cia ũhoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.